Teachers should be innovative. Our gallant teachers being innovative, it means every open space in the school, the dining hall, the assembly hall, the school auditorium, can be used as classrooms and converted when the purpose for which it was meant is required, including open spaces, weather permitting. Nĩ mĩario ya minista wa githomo gũkũ bũrũri-inĩ George Magoha akiuga arutani no nginya mathundũre njĩra njerũ cia mĩthomithirie ithenya-inĩ rĩa gũkaya matirĩ na irathi njiganu. Ndeto ya arutwo gũthomera rungu rwa mĩtĩ ĩkoretwo ĩgĩtumũra mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na aciari, na haha tukaunanĩra njũng'wa na mũtaaramu wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũratũtarĩria mamwe ma mathĩna marĩa mangĩtũnga arutwo magĩthomera nja. There is no country in the world where new classrooms have been built because of the COVID-19 pandemic. Ndagĩtarĩ wa Nyoike oigĩte nĩ kũrĩ na ũgwati mũnene kũrĩ ciana na makĩria kũrĩa gũtarĩ na mĩtĩ mĩiganu ĩrĩ na ciĩruru, akiuga arutwo no mate maĩ maingĩ kuma mĩĩrĩ-inĩ yao, gũkũ agĩtara arutani hamwe na aciari gũtigĩrĩra arutwo nĩ maranyua maĩ ma kũigana. Nyeki-inĩ rĩ, nĩ hinya kuga atĩ nĩ tũkũhũra ndawa andũ othe tũraikara nyeki-inĩ. No nĩ gũkoragwo na safarians, nĩ gũkoragwo kũngĩ gwĩ tũtambi tũngĩ twa mĩthemba mĩingĩ, rĩu koguo na tũngĩthiĩ tũrũme ciana icio nĩ ikũgĩa na reaction. Gũikara mũndũ eyunĩte kwa ihinda iraya nĩ thĩna ũngĩ ndagĩtarĩ wa Nyoike oigĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ arutwo, akiuga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria thĩna wa mũnyiginyigi na oho no ũtũme mwana aremwo nĩ kwĩrũnga na njĩra njega. Ũkona akorwo nĩ mwana tarĩu agĩtua gũkĩra koiga nĩ araturwo nĩ kĩ, ĩra nĩ ngingo kana nĩ mũgongo, aigua mangĩikara ihinda iraihu no one mwana onambĩrĩria walk with an angle. Ndeto ĩngĩ hamwe na ũguo ndagĩtarĩ aratara arutani gũtigĩrĩra nĩ marora mathaa marĩa mega ma gũthomithĩria ciana nja wa irathi, na makĩria hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na riũa ona kana heho, kuona ciana no ikorwo ikĩnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ona kana makorwo makĩrwara maitho kumana na ũtheri mũingĩ wa riũa. Ũngĩiga mwana nja hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho, kwĩna rũhuho na kwĩna heho, nĩ mekũgĩa na effects cia heho ta frostbite, kuimba moko kana magũrũ, na kũrĩa amwe mekũgĩa especially anini no magĩe na pneumonia. Aigua rĩu no na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na moguni kũrĩ ciana gũkorwo igĩthomera rungu rwa mĩtĩ. George Magoha akiuga Learning under a tree is extremely healthy because the trees remove carbon dioxide and give more oxygen. So don't criminalize the thought of having the children learning outside. Arutwo gũthomera nja wa irathi nĩ ũndũ ũmwe ũgũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia gũtherema gwa COVID-19 mathukuru-inĩ, no ũndũ ũyũ waya ona gũcũngĩrĩria mĩrimũ ĩngĩ kũrĩ arutwo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna.